Kenya othe aikiro itiganite thiini wa kwanjiriria muthenya wa umuthi nginyagia muthenya wa gatatu mekorwo na kanya ga gukorwo makiwirorera na kuheana gitio kiao kia muthia kuri president ucio wa gatatu wa bururi wa Kenya. Thaa icio ngĩkorwo nĩ ndĩra internet nĩ ũkuona kũrĩa ageni marathi na mbere na gwĩkinyia gũkũ kĩharo-inĩ kana gũkũ cikaro-inĩ cia mbunge kũrĩa nao megũkorwo magĩtongorio nĩ president nĩgetha makorwo makĩheana gĩtĩo kĩao kĩa mũthia. Na gũkũ na nĩ studio nĩ twathi na mbere na ũhoro ũcio wa gũcakaya na thĩinĩ wa studio ndĩna Milka nĩ mũtaaramu wa maũndũ megiĩ ũhoro wa mĩikarĩre na kana twĩtaga atarani na nĩ akinyĩte gũkũ thĩinĩ wa studio. Milka, kwĩ mwega? Njoroge. Karibu sana. Ndirĩ na ũru. Woka kwĩna circumstances ingĩ itiganĩte rĩrĩa rĩngĩ ũkaga tũgakorwo no ithuĩ tũraria na tũraria twĩna maũndũ mangĩ tũrarongoreria makĩria megiĩ ũhoro wa ũrĩa bũrũri ũhana na ũrĩa bũrũri woikaire. Friday ona we harĩa ũrĩ gĩta Mũkenya nĩ waiguire president wa gatatu wa bũrũri nĩ akuire na ndio hihi waiguĩrĩire wĩha na ũhoro wa waire tena nĩ kaũndũ karĩkũ ũngĩririkana nako president Kibaki Kamũirũ na tũkĩarĩtia ũrĩa tũrarĩria ũhoro ũcio wa gũcakaya? No nyambe njuge maũndũ makoraga andũ. Maũndũ matikoraga mĩtĩ, makoraga andũ. Na nĩ wega tũgetĩkagĩra seasons ciothe. Tugaga kwĩ hĩndĩ ya mbura, kwĩ hĩndĩ ya riũa, kwĩ hĩndĩ ya heho. O ũguo no guo kwĩna hĩndĩ ĩkoragwo ya ũhiki, ĩkoragwo ya gĩkuũ na ĩgakorwo ya maũndũ matiganĩte. Koguo nĩ ngwenda ihinda rĩrĩ ndĩ ta Mũkenya kwamba kũheana macakaya makwa kũrĩ family ya mũtongoria witũ, mũtongoria twendete. Na no njuge Njoroge toguo ũranjũria nĩ atĩ ingĩmũririkana naguo nĩ ũndũ ũrĩa wa goro mũno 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 tondũ nĩ thomithĩirie mwana na ngathiĩ bara ya Nyĩrĩ mũno. Niĩ angĩkorwo he bara ya nangenia nĩ bara ĩrĩa ya Thĩka ya gwĩkĩra yothe ĩno super highway. Na ũhoro ũcio nĩ wa goro mũno. Ona Nairobi gũkũ wĩra ũrĩa tũrutĩire nĩ wĩra wa goro mũno. Na rĩu ningĩ angĩkorwo he mũtongoria ũtarĩ haro oigaga ona andũ nĩ manegenire oigaga ngoja warukaruke. Gwĩciria nĩ ageragia kwĩyehereria stress na njĩra yothe. Na ta niĩ ndĩ mũtaarani wa kĩmeciria. No njuge rĩrĩa augaga ngoja warukaruke nĩ ta kuga atĩrĩrĩ ũndũ ndarenda ũndũ ũcio ũmũiye gĩkeno gĩake, thayũ wake kana age kwambia kuona maũndũ mega marĩa ekĩte. Tondũ kaingĩ na kaingĩ ũkoraga andũ a gũkũhũrĩra rũhĩ anini no hĩndĩ ĩrĩa weka kaũndũ kamwe koru magakuĩra mbu na magakugĩrĩria. Rĩu koguo nĩ arĩ mũndũ ona wageragia kwĩyehereria stress na konania ndirenda gũpay attention mũno kũrĩ mũndũ ũcio ũtaronania thayũ. Ĩno nĩ family ya mũtigaire na kwaria nĩ megũkorwo megwĩka atĩa hĩndĩ ĩrĩa mũramon andũ aingĩ nĩ mendete gũcakaya in private no rĩu haha mũtirĩ ũndũ mũngĩka nĩ mũtongoria kwĩ andũ makoragwo maigĩtwo handũ nĩ society either gũtuĩka ũtongoria kana magakorwo nĩ moĩkaine ũndũ atĩ matingĩkorwo na kanya ga gũcakaya in private. Hindi gũcakaya kwa private na gũcakaya kwa public kwena ũtiganu? Wa mbere gũcakaya no gũcakaya gũtiramakania kana nĩ private kana nĩ public tondũ ruo rũrĩa tugaga atĩrĩrĩ gũcakaya rĩ nĩ ta kũgirĩka kwa mawĩigwi ma mũndũ kũgirĩka. Na no wone taru family ũguo na twamona me very smart wone me smart mũno no ndũngĩhota gũtirĩ mũndũ wĩna kabirũ ga gũthima mawĩigwi mao. Na no gũkorwo thaa ici kwĩ mũndũ maithori na kũu thĩiniĩ nĩ gũitĩka maraitĩka ena ruo rũingĩ mũno na kũu. No rĩu rĩ tondũ kũringana na the father figure baba wao nĩ mũndũ wa bũrũri wothe rĩ makageria kũhitha maithori marĩa physical na makageria kũhitha ruo rũrĩa physical. No ũndũ ũrĩa kũrĩ Njoroge whether maracakaya in private kana public ũndũ ũrĩa kũrĩ mawĩigwi mao nĩ mahinyĩrĩrĩku tondũ nĩ kũhinyĩrĩrĩka kwa mawĩigwi nĩ mahinyĩrĩrĩku. And especially andũ macakayaga nĩkĩ Njoroge ta rĩu rĩ ũngĩtara for example ũngĩthiĩ ũkore mũtĩ ũrahandirwo ira na mũtĩ wahandirwo mĩaka 10 mĩthiru rĩ mũtĩ wa mĩaka 10 rĩ wĩna mĩri mĩnene mũno wĩingĩrĩte na ũkanyita mũno mũno. Koguo ndũrĩ hĩndĩ ũngĩringithania mũtĩ wa wiki ĩmwe ũrĩa ũkũruta na mũtĩ wahandirwo mĩaka ta 10. Mũtĩ wa mĩaka ta 10 wĩna ũritũ mũnene mũno tondũ mĩri ĩyo nĩ mĩingĩru. Noguo nĩguo gũcakaya tũkĩaria ũhoro wa loss. Mũndũ ũyũ matũrĩte nake ũyũ nĩ ithe amuonire gekana gagĩkũra gekana ona mũtũrĩre wake ũgĩthiĩ na mbere niwe wamũtwaraga thukuru niwe wamwĩkagĩra maũndũ mothe. Na koguo mũri ũyũ thiĩte wĩingĩrĩte na rĩu ũngĩgĩtara ciana ciake nĩ ciana ng'ima nĩ aretwo guka nginya tũguka nĩ tũmuonete mĩri ĩno nĩ mĩritũ mũno. Koguo gũtirĩ hĩndĩ gũcakaya mangĩũrĩra gũcakaya as much as baba wao
nĩ mũndũ finger yake nĩ ya bũrũri wothe no ruo rwao mĩri ĩrĩa menayo na mĩri ĩno rĩ Njoroge rĩ nĩ gũkeka ĩkekaga rĩu rĩrĩa ĩrakeka rĩ ĩũkaga ĩhutĩtie ngoro ĩkahutia meciria ĩkahutia mwĩrĩ na nĩkĩo wonaga ona rĩrĩa andũ makũrĩra tondũ nĩ kũrĩ na ruo rũnene mũno rwĩna kũu thĩiniĩ mwĩrĩ nĩ ũhutirio meciria nĩ mahutirio ndũngĩciria sobali na nĩho rĩu ruo rwa gũcakaya no nginya rũrĩũka Tareke tũũrie gũcakaya kaingĩ mũndũ acakayaga wanjĩra ruo rũtingĩhota gũthimwo mũndũ ndangĩhota gũthima ruo rwa nĩ ũracakaya mũno gũkĩra ũrĩa ũngĩ na ngwĩciria gĩkũ kĩhutagia mũndũ o handũ hake tarĩu he mũndũ wanjĩra ũrarĩ macakaya kũndũ menya nĩ ira ũrarĩ macakaya nĩkũ nĩ ngwenda na kuheana pole mũno gwĩtagwo mũciĩ wa Kanyĩrĩ wĩ harĩa Gatuĩkĩra nĩ itũra rĩa Kĩanjogu Ndenderũ na Kiambu County nĩ maratigirwo nĩ kũhĩrwo nĩ nyũmba na mũtumia arakua na twana twĩrĩ na Ngai arokĩgocwo tondũ at least mũthuri nĩ arahotire gũgĩsave nĩ ruo rũnene na tarĩu tondũ na nĩ ndĩrakĩrĩ macakaya na mũthuri ũcio tigĩtwo nĩ family ĩyo nĩ ũramuona rĩ nĩ mũtheru ena nĩ smart nĩkĩ no gũtirĩ ũngĩhota kũingĩrana hau thĩiniĩ na tugaga ruo rũtiguanagĩrwo gũtirĩ ndũngĩhota kũigua ruo rwa mũndũ ũrĩa ũngĩ na gũkerwo mũikari thambo gĩtina nĩwe ũĩ mũikari mũtĩ gĩtina nĩwe ũĩ kĩrĩa thambo ĩrĩaga koguo rĩ ruo rũu rwĩna kũu thĩiniĩ rĩ nĩ ruo na tũgeragia kwarĩria andũ mũndũ atuĩke wa kũmenyerera mũndũ tondũ Njoroge ngũkuona ũguo wĩkĩrĩte na wĩhumbĩte ũmũthĩ ũrĩa mũriũ wa our former president ehumbĩte na ũrĩa mũirĩtu wake ehumbĩte we okuona mwega mũno na mũtheru mũno no na kũu thĩiniĩ rĩ ruo rũrĩa aragerera rĩ rũhana atĩa na nĩ wega gwĩtĩkĩra atĩ ruo rũrũ nĩ rũkoragwo rwĩ rũritũ tondũ mĩri ĩno nĩ ĩrakeka na ĩgĩkeka nĩ kũgĩire ironda na kũu thĩiniĩ nĩ gũtihangirio na nĩkĩo kũgĩaga na ũritũ ũcio koguo nĩ ngwenda ona gũkĩhe family ĩyo ya Kanyĩrĩ ndĩmomĩrĩrie mũno mamu wa wetagwo Ng'endo na nĩ mũrata witũ na ndĩmomĩrĩrie na ndĩmere atĩ Ngai nowe ũngĩhota kũmenya ruo rũrĩa maragerera no ithuĩ tũrĩ andũ rĩ twagĩrĩire gũkorwo tũkĩavail gũkorwo twĩ hau na tarĩu Njoroge nĩ tũthiaga kũndũ andũ maracakaya mena ruo ona torĩa andũ magĩthiaga kũview mwĩrĩ tarĩu mwĩrĩ wa mũtongoria wa bũrũri andũ maview ũkoraga kũrĩ andũ angĩ maikaraga kũrĩa mũndũ ambia kũrĩra wĩyũmĩrĩrie tiga kũrĩra wĩhe hinya okorwo nĩ mwanake wake ũrĩa mũkũrũ Jimmy aigua nĩ ekũbreak ũkaigua ngĩamwĩra tarora twana niwe twĩroreire no nginya wĩhe hinya nĩ ũndũ wa ciana ici na ũgakora mwanake ũcio akĩrwo ndakae kũrĩra niĩ no nyende kwĩra andũ just allow people to be o ũndũ na ihinda rĩaguo o torĩa ũtangĩkania mũndũ gũtheka hĩndĩ tugaga atĩrĩrĩ ta makaona ndararĩraga ararĩ mũkenu mũno hĩndĩ ya mathiko ti wega reke ngũire ũhoro wa kugua atĩ mũndũ nĩ ekwenda gwĩka ũndũ nĩgetha akenie andũ kana nĩgetha onie andũ ndĩrĩo sawa ũthiaga kũndũ ũgakora mathiko na rĩngĩ ũrĩa ũkuĩte nĩ baba wa mũtungatĩri aririkana nĩ niĩ nyumagĩrĩria andũ ngĩmeraga mwĩhei hinya ũgakora we nĩaga kũrĩra nĩaga maithori make matingĩonania nĩonia andũ no sawa ona nĩ arũgama aheana tribute akiugaga rĩu tũtirarĩra ithuĩ nĩ gũkena ĩno nĩ promotion to glory and all that na ti ũru no nĩ atĩrĩrĩ na kũu thĩiniĩ rĩ he kĩndũ ũracokia nĩ ta ũrĩa mata mangĩtua kuma wĩigue ndũkwenda kũmaruta ũmacokie na kũu maithori marenda kuma no ũkera he kĩndũ twĩtaga defense mechanism ũgakiriĩti defense atĩ ndikwenda andũ mone ndikwenda andũ mamenye ũgakora mũndũ ũcio agĩtumĩria ruo rũu nĩ tondũ andũ nĩ mekuona niĩ nguga atĩrĩrĩ o ũndũ na ihinda rĩaguo rĩa kũrĩra nĩ rĩa kũrĩra na rĩrekwo rĩrĩre Mwirori wa Inooro TV ũrathi na mbere na kwamũkĩra mbica cia ĩmwe kwa ĩmwe kuma kũrĩ mwena wa mbunge na ũngĩrora mũthenya wa ũmũthĩ atongoria matiganĩte aikiro itiganĩte thirikari-inĩ nĩo marakinya kuo nĩgetha nao makorwo nĩ mekũhingũra itena rĩrĩ rĩa gũkorwo magĩthiĩ kũheana kana andũ makĩheana ndũmĩrĩri ciao cia kana magĩthiĩ kũheana gĩtĩo kĩao kĩa mũthia kũrĩ mũtongoria ũcio wa gatatũ wa bũrũri wa Kenya. Ũngĩrora ma ministers nĩ marakinya ndona andũ a rũhonge rwa
magoti na maminista no marathina mbere na gukinya na makinya no tuguthina mbere kumona tano ni ngari ya mutongoria wa ruhonge rwa magoti goko bururi-ini etagwo CJ kana Chief Justice ogwetwo Martha Koome yo ni ngari yake ni koguo ni kuonania onake ni gukinya arakinya na ni wega twikare twikumenyithia ati umuthi atongoria agikiro kinene kana aria mena atongoria makiria muno ni umuthenya ko na itanya kana kanya ga kuheana ndumiriri ciao cia macakaya ucio ni CJ Martha Koome Chief Justice na otogo ndakwira ni ati atongoria anene thirikari ni nginya na ma minister nio megukora makiheana na mwandĩkithia wa magoti-inĩ Amadi nĩ ũcio menake na nĩ maũndũ maingĩ mũno na no tuona Monica Juma minister hau akĩtũ kau gabere koguo mũthĩ nĩ atongoria megũkorwo magĩ na kanya ga kũheana gĩtĩo kĩo kĩa mũthia kũrĩ president ũcio wa gatatũ wa bũrũri wa Kenya na gũkũ thĩinĩ wa studio twĩna Milka Ndung'u tũthiĩ na mbere na kwĩciria ũrĩa tũngĩkorwo tũgĩcakaya ũmũthĩ nĩ bũrũri ũracakaya ona we kumuciĩ kũrĩ na mũndũ wĩna macakaya by the way nĩ njĩragwo nĩ kũrĩ stages cia gũcakaya hĩndĩ ĩrĩa werwo ũhoro na ũtarĩ ũrerwo kana hĩndĩ ĩrĩa rĩngĩ mũndũ akorwo mũrwaru kwa ihinda iraya ũgakoranga nĩ ta family yakorwo ĩharĩrĩirio kĩmeciria atĩ mũndũ no atũtige anytime no rĩngĩ ũgacoka gũkorwo kũrĩ andũ makuaga na mũtire harĩirie tarĩu na andũ aingĩ arĩa mendete Kibaki kana arĩa mendete bũrũri ũyũ nĩ mũndũ wendetwo mũno nĩ andũ akuo rĩmwe na andũ matiramenya no kwanĩrwo manĩrĩrwo na matiramenya rĩngĩ kũrĩa ararĩ ũndũ ta ũcio naguo andũ magire kuoya edite yo rĩ gũkoragwo atĩa hĩndĩ ya kũmenyethi andũ ũhoro wa kĩndũ ta gĩkuũ kĩa mũndũ ta ũcio wa mbere nĩ wega gwĩtĩkĩra atĩ rĩrĩa ũndũ mũritũ mũno wekĩka mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ and especially a loss ũcio ti ũndũ mũhũthũ na nĩkĩo wonaga nginya family ikĩharĩrĩria ũhoro wa kũ break this news ũrĩa ũkũ-breakwo na no nyende kwamba gũkashifu nowadays atĩ mũndũ nĩ arahurũka no kona nake ũngĩ nĩ ateng'era mũno social media na nĩ andĩka mũndũ ng'ania nĩ ahurũka rest in peace and all that na rĩngĩ family ndĩũĩ nĩ wega gwĩtĩkĩra atĩrĩrĩ ona angĩkorwo mũndũ arĩ mũrwaru hakiri cia mũndũ tigane rĩrĩa mara prepare makerwo mũndũ ũyũ mũrekie mũrimũ ũrĩa naguo nĩ terminal mũrimũ ũyũ ndangĩhona no initially nĩ atĩ na kũu ũguo nĩ kũrĩ na kameciria kamũkera mũndũ atĩrĩrĩ no kwagĩre no gũkĩo kĩũndũ no agĩre rĩu rĩrĩa kameciria kau ga prove wrong na ũndũ wa mũndũ ũyũ kũhurũka rĩ nĩ kũgĩaga na shock kĩmako kĩrĩa gĩũka thĩinĩ wa mũndũ ũrĩa wĩiguaga nĩ kwagĩa accident mũndũ mũgũtiganĩte rũcinĩ mũkaria wega kana mũndũ nĩ eyũraga o rĩmwe agoka akabreakĩrwo akerwo mũndũ ũcio ndarĩ ho nĩ kũgĩa na shock nĩ ta kũinaina kwa mwĩrĩ ciĩga ciothe ciana thĩinĩ igatuĩka cia kũinaina namo meciria ma mũndũ nĩ kũrĩ na chemical ĩrĩa twĩtaga adrenaline ĩrĩa ĩteng'eraga kwĩra mwĩrĩ atĩ rĩu ti kwega rĩu nĩ gũthũku na nĩkĩo haha rĩu tũkaga kwaria ũhoro wa stages iria cikoragwo ho cia mũndũ akĩ-grieve kana mũndũ agĩcakaya na ya mbere rĩ yambaga gũka denial maheni ũhoro ũcio ti wama maheni ndangĩkua atĩa githĩ ndiraiguĩte ona nona githĩ tũtirarĩtia ngarĩ narĩ na hĩndĩ ĩrĩa yothe mũndũ ambĩrĩria kuga nĩ maheni wagĩrĩire gwĩtĩkĩra mũndũ ũcio athiĩ na mbere na kwaria rũthiomi rũu arĩ naruo tondũ ĩyo nĩyo the very first stage ya atĩ nĩ ekũrega ya atĩ nĩ ekuga ũguo tiguo nĩ ekuga mbu akarũga na igũrũ akagwa thĩ ageka maũndũ marĩa mothe gwĩka nĩgetha rĩrĩa agĩa na denial na akarekwa process wega athiaga ũguo rĩu akambia gũkorwo angry mũndũ mũrakaru akarakarĩra Ngai na nĩ wega gũkorwo twĩ very careful ihinda ta rĩu tiri ũrĩa gũthiĩ gũtinda ũkĩra mũndũ atĩrĩrĩ Ngai nĩwe ũĩ Ngai you know ũndũ ũyũ wothe nĩ wabangĩtwo no ũtũme mũndũ ũcio amene Ngai mũno na mararũmĩrĩra nĩ mona atĩ nginya ũmenye mũtigaire Emilio Kibaki ararũmagĩrĩra ndini ya Gatoreki na nĩtuona ũrĩa ararĩ kardinali kana kardinali tũmĩtaga John Candido Jue nĩ ũmwe wa atongoria a kanitha wa Gatoreki arĩa mekinyĩtie na nĩtwamuona agĩkinya koguo tũgĩkorwo tũkĩmenya kana nũ gũkorwo agĩtongoria ũhoro wa mathiko wanjĩra rĩa mbere nĩ gũkararia niĩ ndakana niĩ ndingĩtĩkia ũkaga gwĩtĩkia denial wa kerĩ agakararia akoiga mbu kũu guothe na akoiga nĩ maheni wĩrirwo nũ na ona no akũmene onawe wamũhe information ĩyo no akũmene ya kerĩ nĩyo ya marakara nĩ kũmena no amene andũ othe no amene Ngai no amene mandagĩtarĩ no amene arĩa mamũtwarire thibitarĩ tondũ mamũtwarire thibitarĩ atahudumieirwo narua kaba mũngĩ amũtwarire
ndũkire thibitarĩ no tondũ rĩu thibitarĩ no nĩyo akagĩa na marakara moru ekũrakarĩra hakuhĩ kila mtu na tugaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa processes ici ciothe rĩ cikoragwo cirĩ very normal na nĩ wega gwĩtĩkĩria mũndũ athiĩ processes ciothe tondũ koraga mũndũ ũngĩ ũtakũmenya rĩ aingagĩrĩra kwambia kuga atĩrĩrĩ tiga kuga ũguo nĩ kuga no angĩahurũka apana rekiarie mau mothe rekiarie nĩ warakarĩire rekiarie nĩkĩ mau mothe mwĩtĩkĩriarie nigetha oima thĩinĩ wa marakara rĩ agathi kĩndũ twĩtaga bargain nĩ ta kuga atĩrĩrĩ rĩu nĩho nginya we mwenyewe no eyorote korwo hihi nĩ ndokĩrĩte teneri korwo niĩ nĩ ndarĩ ho ngĩmũtwara thibitarĩ rĩ korwo ndagĩtarĩ ũcio marauga nĩ akinyire teneri korwo Ngai we nĩ wĩiguaga rĩ nĩ ũngĩekire ona nona rĩ rĩu ambagia kũbargain thĩinĩ wa maũndũ maya marekĩkire korwo hihi nĩ kwahũthĩrirwo ũndũ mũna rĩ anga gũtiangĩkinyire hau na rĩu nĩho ũkoraga nginya mũndũ akĩgĩa nginya na guilt ya kwambia kũigua atĩrĩrĩ kaba ingĩendirie mũgũnda ũyũ tondũ korwo nĩ ndamũtwarire India tondũ korwo nĩ ndamũtwarire kũna no gũkorwo thĩna ũyũ ndũngĩakorirwo wĩho akagĩa na bargain nigetha rĩu haha agĩa na bargain rĩ angĩgĩa na bargain acoke ateithio tondũ Njoroge ũririkane thĩinĩ wa process yothe twerana nĩ nomo no ti nomo gũtũra hau tondũ kũrĩ andũ mastikaga hau agatũra hau angĩtũra hau ũcio nĩ ũgwati mũnene mũno na rĩu angiuma bargain aingĩraga depression nĩ harĩa rĩu nĩ athiĩ mute tondũ rĩu maũndũ maya mothe nĩ mamũtukanĩra rĩu nĩ aremwo nĩ kwĩyũria kana gwĩciria kana kuga nĩ ko nĩ ndĩrekire kana nĩ ndĩrahĩtirie ko ndĩrekire rĩu twambire twakana twarega twarakara mũno twambia bargain twaga anja tondũ rĩrĩ ũkĩbargain na Ngai rĩ hatirĩ handũ Ngai arĩ harũrũka nĩgetha akũrespondere ũkĩbargain na kũrakarĩra mũndagĩtarĩ ũrĩa ũtanamũrutĩra wĩra rĩ mũndagĩtarĩ ũcio ndakoima thibitarĩ oke akũrespondere rĩu nĩ twakinya handũ twatuĩka so desperate tũtirĩ na mũndũ ũratũhe anja twaga anja rĩ ta rĩu ũguo ndakwĩra ndĩrarĩ family-inĩ ĩyo rĩ matirĩ na kũmenya atĩrĩrĩ mwaki woimire kũ mwaki wambirie ũkaigua ũngĩneiga atĩrĩrĩ korwo ndiakomete teneri na nĩguo rĩrĩa rĩngĩ itakomaga teneri githĩ ndingĩahotire gũka na ndũkia ibati rĩrĩ githĩ ndingĩahotire gũka na ndirica ĩno nĩ tũngĩagũthire rĩu ũgakora mũndũ ũcio akinya bargain na angĩkinya bargain tondũ nĩ agire anja rĩu agakinya handũ agatuĩka mute rĩu nĩ agĩa na depression rĩu nĩ energy levels yake ndona nginya gavana wa kũrĩa ndirikana ngĩgũtinagia kidogo ndona gavana wa Embu wa Mbora na gavana wa Murang'a mũndũ gwĩtwo Mwangi wa Iria koguo mũthenya ũrĩa andũ aya atongoria nĩgũkorwo makĩgĩa na kanya ga gũthiĩ kũheana gĩtĩo kĩao kĩa mũthia nĩgetha Akenya aya angĩ kuma rũciũ na mũthenya wa gatatũ haya wanjĩra nĩ twarĩkia bargain nĩ yathira tũingĩra depression depression no ĩthiaga atĩa depression rĩ na mũndũ no amenye kana nĩ akinyĩte ho okay mũndũ nĩ akwĩmenya tondũ mawĩigwi ma mũndũ nĩ makoragwo me very low ũkoraga mũndũ ndarĩ na energy ndarenda gwĩka ũndũ mũndũ ũcio araigua hopeless mũndũ ũcio araigua atarĩ na gĩkeno mũndũ ũcio araigua atarĩ na thayũ na haha rĩu nĩho depression ĩingagĩrĩra na mũndũ nĩ emenyaga tondũ ũiguaga mũndũ oiga atĩrĩrĩ niĩ ta makariu ara ndirona nyũmba ĩna gĩko niĩ ana ndirona bata wa gũtinda ũgĩthiĩ kanitha ona ũguo maraiga atĩ ũhiki rĩu ũhiki nĩ taki rĩu marathi gũkenio nĩkĩ ngũtinie kidogo njĩra njĩtagwo Rose I lost my firstborn at 8 days after birth wiki ĩmwe na thikũ ĩmwe yesterday was a month since I delivered I'm unable to come into terms with the situation I still have the photos zake kwa simu yangu ona sie hau thimo-inĩ na njiguaga nginya guoya ũciru ndagĩta betoro rĩa tongoria ndĩrona na noka haha ndĩrona mũndũ gwĩtwo Okodho bado na gavana wa kũndũ gwĩtwo West Pokot etagwo Lonyangapu acio nĩ amwe ma magavana arĩa marathiĩ na mbere na gwĩkinyia gũkũ thĩinĩ na ndona nginya nĩ magavana ciothe ndona nginya Mũtua wa Machakos nĩ ndona wa igũrũ wa Kĩrĩnyaga na nĩ ndona nginya Lonyangapu wa West Pokot na tũgũkena nĩ ũragĩcomoka ngari-inĩ ĩno nĩ speaker wa mbunge ya bũrũri etagwo Justin Bidan Mũturi
koguo umuthi ni atongoria agikiro kiu kia iguru magukorwo magika muthenya wa umuthi nigetha maheane gitio kio kia muthia ati wanjira ndakwira Rosi arauga atiriri nginya kana gake nogwa ni wiki imwe riu ni kumariria gakwire ni mweri umwe kumariria gakwire gakwire na wiki imwe na thiku imwe mbica cia kothimo ini ndarenda gucirora riu stage iriku na no wanjiririe any other stage ta turakinyera ya mwisho riu ugwati ni ucio na ndika ndaigua wigata already riu ena kana kangi araiga atiriri I lost my firstborn at 8 days after birth. Yesterday was a month since I delivered. I'm unable to come to terms with the situation. I still have the photos zake kwa simu yangu. I fear looking at them. Please guide me on how I can overcome. Number one, ni kuga already agioka kugia mwana uyu ungi ndara processete kana ndarathiete through sessions yake cia guteithiririo kuhota kwitikira tondu stage ya mwiso Njoroge itagwetete ni acceptance na riu ri muthikiriria witu ri ndakinyite stage ya acceptance. Number one, ariona guoya, fear of unknown. What if mwana uyu no oneto uyu? What if mwana uyu wakwa riu ndirageire? You know, a lot of fear. At the same time, ndahotire kuruta mwana uyu meciria-ini uri ungikiuga atiriri already mwana uyu riu ni ndetikira na ni ndahota riu kumweheria meciria-ini ndari hindi akariganira tondu kironda tugaga kironda ri ni ugutura wonete scar no scar ndiri ruo ta kironda no riwe ari ona kironda tondu ndahotire guthie process iyo ya guteithio nigetha ari kinya handu ahote gwitikira ati ni mwana uyu riu ndari ho tondu andu aria mahonete ni mahotaga nginya kwaria ndeto icio like you know ta hatari undu muna riu mu happen tondu already ni ahonete ena ironda ni kuga riu muthikiriria witu Rose ena ironda oro na riu cirio thiini wake na ni aya ucio raingira ni speaker wa bunge ya Senate Kenneth Lusaka odo mana speaker wa bunge ya bururi ogwetwo Justin Muturi koguo riu toy Rose ri no wanjiririe na kwamba gwitikira ucoke uthie step iyo ingi ya depression wikore agadiretikiria na diginya kana no nginya stora ni ugo na kwamba kuga ti mukuo digitikia ni mukuo akanigeni anga ndirahetire kana kaba tugira mwikiri ona no wabirie na any other stage utanakinya andu matihanaine kwi mundu ona ungionania ona process ini ya mathiko na ki ni sawa na nie ni njetikirite ni athiete and all that no riri reality o mari wahorera ri anga ndirona gagikuruma anga ndiraigua kiriro anga nguo ici itiraima haha anga ki riu o mari ukagutha meciria mundu uyu ri niho tugaga ni a relapse riu ni acoka thutha riu ni agia na depression gwetekira kwambite guka no gugiuka ri undu uyu wothe ndathiete in process tondu kuri andu and especially andu aria mari thiini wa kanitha muno au no nyende kugweta tondu maragirio muno makerwo riu mumenye inyue Ngai niwe wikite Ngai niwe uwi na muririkane ithue twihokaga Ngai undu ucio wothe na tondu hindi yo ni maririo muno ni ahunjia ri ni magacoka matiganio ni ahunjia maikare riu mari aiki riu ha niho mundu ucio ambagia kuona atiriri ono ndu father wakwa njiraga u no uri kai ni magatigwo ndi wika eha bishop wakwa eha muhunjia wakwa eha kuguo ni mamami ni akuire kuguo ni mababa ndariho riu hindi yo o mari ukamugutha ugakora mundu uyu riu ni a relapse kana ni agwa hari riu arambio nditwo ri mapira make mothe maramunyitiriire ri o rimwe ni mehera riu mundu uyu agacoka riu agacokera riu kuri atagereire tondu ni kurugio arugagio na ni wega korwo mundu no ahote athie process ciothe one by one no andu ni marugagio in the name of maybe Christianity kana riu we wiu who are you tondu gukorwo we wiu we uririkane ni we governor we uririkane ni we ugakora andu riu ni takwirwo marerwo do not be you be your possession koguo kerwo atiriri possession ino ti ya kurirarira mbere ya andu possession ino hetwo tiyo ya kwambikuonia andu kugirika wewe wa kuonia andu hope na mundu angeikara possession age guikara ewe mundu ucio no agacoka thutha na no aka retrieve
maundu maria atigire tondu reality ndiendaga kumenya position. Kaingĩ ũkoraga rĩngĩ mũndũ ũrũmeta nĩtuge nĩwe ũtigĩtwo nĩwe first born ya mũndũ ũcio ũkuĩte, ũkona akĩrwo atongoria ciana cio ndakarĩre na ndakamonie kũrĩra, atĩ amonie kwĩyũmĩrĩria. Ũhoro wa kwĩyũmĩrĩria kũringana na nawe reke mũndũ agrieve kĩvyake. Atĩrĩrĩ, despite the position ĩrĩa ũhetwo, reality kana ũma wa ũhoro wothe nĩ atĩrĩrĩ, we a human being. Na atĩrĩrĩ Njoroge, tugaga investments nĩ cia njĩra nyingĩ. Investments nĩ cia njĩra nyingĩ. Na investment ya goro mũno na ĩrĩa initial ya kĩambĩrĩria mũno nĩ ya emotions. Koguo mũndũ ũyũ gũtigĩte rĩ, ũtonga ũrĩa kũigĩire nĩ wa we kũmũfeel na we gukorwo munyitanite nake na gukorwo we niwe mwathekaga nake, we niwe mwaruganagia nake, we niwe mwarugaga ngerwa hamwe nake, kana we urari muthuri wake niwe uramuheaga wendo wake wa o muthenya. Koguo utanathie kugura migunda, utanathie kugura ngari na indo iria ingĩ, investment ya mbere niyo ya niĩ ndĩyo mũtũrĩre-inĩ waku, relationship, attachment, iyo niyo ya mbere. Riu koguo position irokire thutha muno, already wambĩte kuinvestirwo uhoro wa wendo no uhoro wa gukorwo niĩ ndĩho nĩ ũndũ waku. Riu rĩrĩa mũndũ erwo ndakarĩre nĩ ũndũ wa position, in fact nĩ ta gukorwo mwĩrĩ nĩ ta ũrĩa nĩ ta kamũtĩ gagĩthiĩ gũkũra, o rĩrĩ gathi gũkũra gakerwo soka soka, riu kamũtĩ kau nĩ ta kũhinyĩrĩria ũrakahinyĩrĩria naku. Na gĩtio kĩnene he mũndũ ratwĩra atĩrĩrĩ, wĩtũcokerere hau ha science kana hĩndĩ ya mũndũ akomenya depression-inĩ. Okay. Sign ya mbere rĩ nĩ kũrwo nĩ kwaga nĩ ta kwaga mood. Kwaga mood. Ndio ndorona munene. Asa, ona gwĩthamba. Ona kwĩhaka maguta riu ndĩrathi gũkenia o. Angĩkorwo ũrĩa ndĩrendete ndarĩ haha rĩ, ũrĩa ũronaga ũkengua kwa kĩambĩrĩria ndarĩ haha rĩ, ndĩrathi gũkenia o. Mũndũ ũyũ gakora nginya gĩko no agĩe. Na haha nĩ njaragĩria andũ ngauga atĩrĩrĩ, rĩrĩa wona mũtumia mũnini nĩ atigwo nĩ mũthuri wake, rĩmwe na rĩmwe family members managa kũmũ-understand. Ukaigua mũndũ nĩ erwo rĩu nĩ wona gũkũ ndararĩria andũ, atindaga kũrĩa gwake hingĩrĩte, nĩ amenire andũ othe, karatwaragĩria nĩ ũndũ wa mũthuri we. Ti kwaria kwĩna thĩna, nĩ depression yarwarĩte. Tondũ rĩu mũndũ ũyũ araigua atĩrĩrĩ, rĩu arĩa tũratheka nao ake after all mekũndeithia naki, tondũ matiũka gwakwa, matindehera mũtu ũrĩa arandehagĩra, ndishare nao maũndũ mamwe marĩa ndĩraigua nĩ mathĩiniĩ mũno. Koguo mũndũ ũcio nĩ agaga mood na nĩ aiguaga nĩ oretwo nĩ energy ya gwĩka maũndũ. Ũndũ ũcio ũngĩ no ũkore nginya gũkoma gwake kwĩna thĩna, na ũgakora rĩngĩ nĩ orirwo nĩ toro, nĩ aremirwo nĩ gũkoma, kũrĩa gwake nĩ gũtuĩkire thĩna, nĩ ambĩrĩirie kũgĩa na mathĩna ma nda, ndarĩngĩ akaiguaga ihũrĩte maĩ, araigua nĩ arenda kũrĩa, ndarĩ ararĩa no ndarenda kũrĩa. Ugakoraga mũndũ ũcio nĩ ararĩo nĩ mũtwe, kũrĩo nĩ mũtwe kaingĩ mũno, mũtwe ataramenya ona anyua ndawa, mũtwe ndũrahorera tondũ akĩrĩ na ruo rũrĩa rũramũgia. Na nĩ maũndũ maingĩ mokaga tondũ ona no wambie kũgĩa na mathĩna ma thakame, thakame nĩ irateng'era mũno, ngoro nĩ irahũra na hinya mũno. Nĩ maũndũ marĩa matũmaga mũndũ aigue nginya ndarĩ na mood wa andũ, ona ũngĩ ũkaigua nginya kũhoya ararĩ mũhoi nĩ agakĩene kĩa mahoya, ndarĩ na bata wa ũngai rĩu. Haya he ũndũ ũcokete kuoneka rĩngĩ ta nona nĩ kwĩrora marerorera mwĩrĩ wa ũtigĩrĩ nĩ warehwo. Ũhoro ũcio wa kuona rĩ, he ũndũ ũtũmaga image ĩtũre maitho-inĩ ma mũndũ atĩ na ndĩgathira. Nĩ ũgwati gũthi kuona kana nĩ ũgwati kana nĩ wega gũthi kuona nĩgetha wĩtĩkĩre? Okay, tugaga atĩrĩrĩ, grieving ya andũ ti ũndũ ũmwe. Kwĩ mũndũ ũngĩ-view mwĩrĩ aigue nĩ etĩkia, acceptance yake yũkĩre hau, Ngai nĩma, Ngai ndũrĩ ho. Na haha nĩ tugaga rĩrĩa mũndũ ara-view, kũrĩ mũndũ wĩiguaga ngwenda gũ-view na njarie, ndĩmwarĩrie, ndĩmwĩre ũrakuire nĩkĩ, ũreciria ũrandigĩire ũ, ũreciria tũrĩikaraga na ũ. Ndũkaneherie mũndũ rĩrĩa araria, tondũ andũ aingĩ arĩa rĩngĩ matarĩ na gĩthomo ta kĩrĩa ndĩnakĩo rĩ, monaga hĩndĩ ĩrĩa mũndũ a-view ambia kwaria rĩ, tarĩ rĩu thĩna agĩa naguo. Rĩu ũkona nĩ anyitanĩrwo nĩ mabouncer me kũu kando eheretio.
hĩndĩ ĩyo no ũtũme mũndũ ũcio atũre mũrwaru matukũ make mothe. Correct. Nĩ wega gwĩtĩkĩria ũcio raria arie, bata nĩ anyitĩrĩrwo, he mũndũ mwena ũyũ, he mũndũ mwena ũyũ, arie amũnegenie, kũngĩ nginya amwĩre ũru, kũngĩ nginya amwĩre rĩu arĩre. Nĩ wega gwĩtĩkĩra ũguo. Namba 2, kũrĩ mũndũ ũngĩigua niĩ ingĩmuona kahinya karĩa ndigarĩtie nĩ gathira, na nĩ wega tũga prepare andũ magĩthiĩ kũview. Na haha nĩho tũgeragia mũno kwarĩria andũ, ciana, and especially ciana reke tuge under 15 ona hihi under 18. Angĩkorwo mũndũ ndara understand ũhoro wa kũview nĩkĩ, nĩ agerie kwarĩrio, ehererio kuona. No angĩkorwo nĩ arĩrio na arĩrio nĩ aigua nĩ ekwenda kũmuona, mũndũ very close kũrĩ we nĩ etĩkĩrio amuone. Ona taruha kũrĩ andũ megũthiĩ kuona mwĩrĩ wa mũtigaire, maigue ma overcome nĩ emotions. Yes. Ũkaigua nginya mũndũ nĩ aringĩka, hau naho hathiaga atĩa? Okay, wa mbere tũtingĩgerirĩria emotions, tondũ ũndũ ũrĩa kũrĩ ihinda rĩa kũrĩra no nginya emotions, mwĩrĩ, mawigwi ma mũndũ mahinyĩrĩrĩke, tondũ haha nĩho tugire gũcakaya nĩ kũhinyĩrĩrĩka, na kwĩ mũndũ ũhinyĩrĩrĩkaga akagwa, na kũgwa no kawaida. Ũru nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ndakagĩe na thĩna kuma hĩndĩ ĩyo, tondũ kwĩ mũndũ very fragile, emotions ciake nĩ hũthũ mũno, nĩ hũthũ. Koguo we rĩu no aringĩke, we no agwe, we no wona nĩ arigoya, mau mothe nĩ kawaida. Na nĩkĩo rĩu twĩtaga ma first aiders, nĩgetha mũndũ ũcio akatenderwo o narua, akaheo first aid ya narua. Ũndũ ũrĩa mũru nĩ rĩrĩ, nĩ thĩna wa kuma hĩndĩ ĩyo, na nĩ wega gwĩtĩkĩria na gweterera emotions o ciothe ihinda ta rĩrĩ. Ndĩgũkorwo andũ mathiaga kuona mwĩrĩ, magatinda makĩrota na kĩũndũ kĩu ũtukũ, nginya mũndũ akaga toro, nginya akanjĩrĩria kũgĩa guoya, atĩ nginya no anyuire ndawa nĩgetha akome cia toro, ningĩ akaongerera thĩna ũngĩ mwĩrĩ. Rĩu nĩ kuga mũndũ ũcio wa mbere athire nda prepare-ĩtwo, tondũ mũndũ nĩ eyũĩ. Na haha nĩho tugaga atĩrĩrĩ, andũ nĩ mageragia nginya na kũgĩa na family counselor, kana mũndũ ũrĩa mangĩmenya makamwĩta akamba akarĩria family, tondũ counselor nĩ okaga kwĩra andũ atĩrĩrĩ, it is okay to cry, it is okay to feel bad, it is okay to shout, nĩ okay kwaria, nĩ okay maũndũ macio mothe, but remember you have a life to live. We nĩwe watigwo, we nĩwe wĩ muoyo, na wĩna mũtũrĩre wa gũtũra. Koguo ũrĩre ũkĩmenyaga atĩrĩrĩ, warĩrĩra ũyũ tondũ nĩ akweherera na ndũkamuona rĩngĩ. No ũrĩre we mwenyewe ũkĩyaragĩria atĩrĩrĩ, as much as nĩ ndĩrarĩra-rĩ, ndĩna mũtũrĩre ũngĩ wa gũtũra. Koguo nĩ ngũrĩra ngĩraga ngoro yakwa, nĩma ũyũ nĩ andiga, no niĩ no ndĩrathiĩ na mbere. No mũndũ angĩthiĩ kũrĩra Njoroge akĩonaga ũyũ wakua, koguo na niĩ rĩu no ngue, angĩanjia rĩu psychologically, angĩambia rĩu gwĩkĩra meciria, koguo rĩu tondũ ũyũ ũguo akua, ona niĩ nĩma no ngue anytime. Meciria ma mũndũ nĩ makoragwo me very strong, na mangĩkorwo manyitĩte rĩu ona niĩ koguo no ngue-rĩ, ona niĩ anga nĩ ngũthira-rĩ, ũguo rĩu angĩkorwo nĩ ũyũ ũrakuire-rĩ, ona niĩ anga ndingĩgĩtũra-rĩ, mũndũ ũcio ndagĩka yake ya kũrwara ĩkoragwo arĩ ĩmwe. Ndĩrona mũndũ ũngĩ akanjĩra atĩrĩrĩ, Njoroge, mimi sina mtoto mwingine, it's just a month, ndari na mwana ũngĩ, nĩ ithuĩ tũtekũnyitĩte wega, niĩ ngũnyitĩte nĩ kana gake gakuire, ndari kana kangĩ, koguo nĩ karĩa gakuire, ararora mbica, aretua kũrora mbica, nĩ ciĩ thimũ-inĩ nĩ akahũrĩte gaciara ũrĩa mũndũ akoragwo to bundle of joy. Rĩu kĩrĩro kĩu kĩa mũirĩtu ũcio ingĩenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, tugaga nĩ kũrĩ triggers cia pain, nĩ kũrĩ triggers. Triggers nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, nĩ kĩĩ gĩkĩ wonaga gĩgagũcokia memory o harĩa, na ũgakora nĩ wambia kũ grieve anew, tondũ andũ koraga ma grieve process, macemania na trigger akambĩrĩria rĩngĩ. Kwĩ mũndũ ũtangĩkuhĩrĩria kaburi, tondũ ĩyo nĩ trigger nene. Kwĩ mũndũ ũtangĩgera gacĩra karĩa mageraga na mũndũ ũcio, kana gũkuhĩrĩria harĩa arutaga biacara. Niĩ no ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, angĩkorwo mbica ici nĩ araigua biũ nĩ iramũgia na cirĩ o thimũ-inĩ-rĩ, mũndũ nĩ aragia na mũrata, akaforward mbica icio ciothe thimũ-inĩ ya mũrata wake, agacoka akadelete
thimo-inĩ yake. Tondu ndiona mundu ramura advise that mom to delete her departed child's photos on her phone. Yes. Ni wega gutharia twerana atiriri tondu ringi in future no memories ni njega na memories ciukaga riria mundu already ahona meciria na tondu ringi no ukorwo ni akenda mbica icio ri rimwe tene ona thutha wa miaka mingi ri tondu ni akagia twana tungi na ringi mundu akoraga nginya twana tutu ni wambia guciana tuo ni ndari na mwana uyu ni wona ari wanyu aria na murata si forward ciothe nigetha itigathire no cokio mwire atiriri jigira kwi archives yaku jigira wega icio mbica wa jigira ri na akia delete thimu yake a delete mbica icio ciothe nigetha wona a delete ri riu abe anyihanyihie tiriga tondu ino niyo tiriga oru wa tiriga mwe ni atiriri yukaga gucokeria mundu kiriro kiria aririre obere tondu tiriga yukaga kwarahura meciria na kumatua fresh ukona undu uyu riu no uria wawonete mbere na riu ri thina wa kuona undu uyu njoroge ri ni ati riu ukuingirwo ni guoya wa mbere ukagia na kimako ugacoka uga panic niyo twita panic ugacoka ukagia na fear ya atiriri what if ingikage ungi ni agakua riu meciria makambia kurwara riu koguo na mundu uyu ihinda riake ria gukoha ndari ukoraga mwiri wake ti soba tondu mwiri wa mundu meciria ni mo industry ria nene na meciria ni mo matumaga undu wothe wona ri woingiraga meciria nigetha meciria makarekereria hormone iria kuagwo ni thakame ya mundu iga circulate kuri organ iria rendwo riu ri mwana uyu riria ugakua ndenge kana ukoha ndenge ri ungioha ndeno wina that fear ri uririkane hormone iria karekererio thiini wa mwiri he hormone twetaga cortisol cortisol ni hormone ikoragwo ina ruo ruingi muno na niyo yukaga igathukia nginya immunity ya mundu immunity yaku ingikorwo we hormone iria irarekio ni hormone hindi ciothe iria nduru iria tusitugaga iria cold the cold hormone ri ciukaga igathukania mwiri wa mundu the functioning of the body riu koguo ri angikorwo he mwana ogukuitwo ri na functioning yothe ni yoka yathukanio ri no ukore nginya gukua kwa mwana uyu gukigia na thina koguo kiguya kigia gukorwo atiriri igigia kangi ningigakue yes na riu ri kiguya giki ri giukaga tondu ringi ndathiete process iria cia guteithio nie no ndimwire number 1 amba wone mutarani tondu riu nginya hau ukinyete ri ni wega guikara thi na mundu ungiguteithia ndagitari waku wa meciria number 2 nigetha hote gukwehereria guoya wothe tondu riri we niwe ugwiteithia na ni wega kuga uma ati ucio wahurukire madari hindi agacoka muoyo no weri tareke nguhe karugano kamwe kanini ungikorwo wina muti wa mwembe ri ukoragwo kuwite hwange nyingi muno no ni guthiaga uguo gukagia ruhuho kihwange kimwe gigakahuka gikagwa thi na ringi ni gigukuwite maembe maingi muno kingikahuka ri ungirora maembe mau ri maembe mau megugikahuka ri no nga mangigithina mbere na guciara kihwange kiu ni kuma kiumaga na matunda mau megukuwitwo ri makambia kuhoha na riri ringi magatuika ni maguthira riu ri guthiaga atiriri njoroge witu riria riothe mundu agia na ku grieve ri he kihwange kimwe kirahongokire kuma muteini wake tuga gukahuka tondu mundu ni wahwange nyingi ndina aciari ndina ciana ndina muthuri ndina mutumia ndina tata mundu ni wahwange nyingi koguo ri ruhwange ruru rumwe rwakahuka ri ungiremwo ni kweheria maitho hau ri utindaga urorete riu ruru ruraguire ruru rutire na mwihoko ndukaria iembe ho ndukaria itunda ho riri ni guthira ruhwange ruru ni guthira rurathira no kariganirwo atiriri ndina hwange nyingi citigarite na ningienda kwariria muiretu uyu Rose ndimwire atiriri wina hwange nyingi muno ona matumbe wina maingi muno ona ciana kuwite nyingi muno ndaini yaku no ungirora gaka kathire kare precious na mare na connection inene tondu mwana enda makoragwo connected yo na nyina na riu ona angikorwo ni gacokire gagikua wagaciara gataikarite muno ri itikira tu
rũu nĩ rũhwange rwa kahũkire na rũtirĩ hĩndĩ rũgacoka nĩgetha hang'ĩre rĩrĩ psychological wellness ya kwĩharĩrĩria kũhota gũkua nda ĩngĩ nĩgetha ahote kũrera angĩ magoka mehwange nyingĩ mamũhe matunda. Haya kuna athuri makwĩrĩrwo nĩ ciana ciao na nĩ merĩte ndota ciao. Tarũhe mũndũ ũranjĩra maindota arĩ mũthigari no oragirwo nĩ mwendwa wake 2019 ĩyo nĩ mĩaka 3 ndarĩ yariganĩrwo na nĩ igua ya emotional eta baba wao shika kanjĩra ni brother yakwa kuire brother yangu alikufa mama yangu hajawahi amini na alikufa 2011 na nginya umuthi uyu nginya ni atwaraga. Kuna wakati mama alikuwa anapeleka chakula kwa kaburi kila siku. Reka turore acio na umacokerie mari othe acio ngi matari metikira na ni miaka hakuhi 5 na igua nginya cio atwaraga irio kaburi-ini ni undu urendete murio. Number 1 gikuo gĩa kũragĩrwo nĩ gikuo kĩruo mũno koguo kwĩra mũndũ ũcio ĩtĩkĩra rĩ maũndũ mangĩ ona nĩ mabataraga rĩu Ngai we mwenyewe nĩgetha amũteithie. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ ũhoro wa kwĩrwo mam nĩ atwaraga irio kaburi-inĩ ĩyo nĩ sign ya depression. Tareke ngwĩre Njoroge andũ wendo wa andũ ũrĩa makoma nyitanĩte ndũhanaine. Ũmũthĩ ũyũ kwĩ mũtumia ũngĩ kwĩrwo nĩ mũthuri wake ona wĩigua igatĩrĩrĩ rĩu nĩ mona nĩ ndahũmũka rĩu ona mũtũrĩre wakwa kũringana na ũrĩa marakonectĩte na ũngĩona mũtumia agĩtwara irio kaburi-inĩ nĩ kuga mwana ũcio nĩ marĩ na wendo warĩ mũnene mũno. Nĩ ũĩ Njoroge kwĩ mũciari ũngĩ wanakuĩrwo nĩ mwana na mũningi yake ndĩngĩhana yoyo tondũ rĩngĩ ũyũ mũningi yake ũrĩa manyitanĩte warĩ ũndũ mũnene mũno na wagoro na nĩ wega kwĩra maitũ witũ nĩ kaba mangĩtwara maitũ kũrĩ mũtarani nĩgetha ahote gũteithio to that process ginya kinye acceptance. Tondu ni matha maitu ni mathira tondu matha toya ndeka 30 cia kimuri no tondu kimuri giguthi na mbere mena ageni marikite ukinya thini wa cio. Ndirona mundu gwitwo Joy wa Ndeto wa kuma kuria kuritagwo Tetu ndiramwona haria. Ndirona mundu gwitwo Janet Ouko wa kuma kuritagwo Kasarani muthoni wa Ouko na ndiracoka ngona Karanja wa Mwethi ona kana ndiramwona guku koguo anio meko makere na mundu gwitwo Mike Jenga thini wa kimuri. Ndo tuhe namba yaku ya thimu nigetha mundu ngigwa tondu kwenda ndingi muno mathikiriria ora nathikiria na uraigwa na ndona ndumĩrĩri ciao nigetha maranirie naye na njira ĩmwe kwa ĩmwe tondu mathaa maitu ni magithira. Tuhe namba yaku ya thimu na mundu agikwenda ri agikora ha ngikuhe namba ya thimu ri ureke tu ngugeithie ngeithi cia Christ the King Ruko na ni maranjirie ni makuonaga muno Soso Mirika wa kuria Mombatha anjiraga akoragwo mitambo-ini na Mama G wa Banana haria Catholic. Heane namba ya thimu ni 0727 352 342 jokere 0727 352 342. Ofici yakwa Kikinga House 5th floor kuni Kiambu Town. No ngiende tukiaranirie na mundu tondu ndigikoragwo kuo hindi ciothe na makiria no njuge korwo no twaranirie WhatsApp-ini it is better na thengio muno ni kuhe kamweke na ningwenda gukiuga ciugo cia muico njiri andu atiriri it is okay kurira it is okay kugirika but ti okay gutura uriraga na hau niho tugaga mundu angiona kurira guku ni kumukuire muno ni wega gwetha uteithio. Yes. Haya bica iria urathi na mbere na kwirorera thini wa kana ina njira ĩmwe kwa ĩmwe kuma mwena ũrĩa kana kũrĩa bunge-inĩ ya bũrũri ni atongoria a bunge ni ona mũbunge wa Kwamũrũ ũgwĩtwo Maina Kamanda makĩrĩ na mũbunge wa Kĩharũ ũgwĩtwo Ndĩndĩ Nyoro. Mothe ni ũkorwo ũkĩmenyithio ni Mike Jenga mena timu ya Kĩmũrĩ makĩarĩrĩria maũndũ megiĩ ũhoro ũcio wa gũcakaya maica kana ona mũno ni gũkũngũĩra maica kana mũtũrĩre wa president wa gatatũ wa bũrũri wa Kenya Mwai wa Kibaki. Njoroge wagĩthithire kũndũ ũthiĩte no ndĩrĩ gũkũ thĩinĩ wa studio no kahinda gaka ndĩrenda gũtigana mũndũ gwĩtwo Mike Jenga na timu ya Kĩmũrĩ nĩgetha mathĩ na mbere na hau hangĩ ni ngũcokereria thutha ũcio na wathi kũrĩa ũragĩthiĩ wega no geithia andũ acio wanjĩra nginya Christ the King kũu Ruko ni Ruko kana Ruko. Asante sana ni Njoroge wagĩthithie ni tũgũcokereria thutha kahinda gatarĩ kũraya.